Thingira wa iregi wa Raila Odinga utumurite ndereti iria amwe marauga yahota kwahũrania ngwatanĩro ĩno ĩrĩa ĩigĩte mwĩhoko wayo kamĩtĩ-inĩ ya andũ mũgwanja gũtuithania ndũgamano ĩno ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Nakuo atongoria amwe kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ maugĩte nĩ makaiganĩra na itua rĩa mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto, ũrĩa kũringana nao maiguithanĩirie mũnini wake akauma kĩrĩma-inĩ. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Tarĩki 10 mweri ũyũ nĩguo kamĩtĩ ya andũ mũgwanja ĩrĩa ĩrathũrima nũ ũiganĩte gũtuĩka mũnini wa mũrirũkia wa tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ĩgacokia riboti yayo, no mbere ĩyo ũrugarĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ngwatanĩro-inĩ cierĩ ya Azimio One Kenya na ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto, gĩcigo gĩa gatagatĩ gĩtiroererwo na ũhũthũ kumana na gĩkabũ gĩakĩo gĩa kura, na ona atongoria arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ici kuma gĩcigo gĩkĩ, ĩno nĩyo kandi ĩrĩa makoretwo makĩendia. O ũrĩa akoya kuma kĩrĩma nĩ tũkaiganĩra, na kĩrĩma gĩkĩ na atongoria aingĩ mũno ega a bata mena ikĩro cia kũigana kũigana. Hakuna siasa yoyote italemea community kwa sababu sisi ngao yetu, nguvu yetu, power yetu ni Peter Katirao. Kushinda kura ni mtu kutoka kwenda kuongea na watu na kupata kura so that you can win the election. Ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya ona ĩrĩ na kamĩtĩ ĩrigicĩirio nĩ atongoria arĩa marenda ĩhũthĩre njĩra ingĩ cia gũthura mũnini wa Odinga ta ũrĩa ũtwaranĩte nake ũteti-inĩ ihinda iraya, na hau nĩho mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na arũmĩrĩri ake makoretwo makĩheanĩra mĩkana. If Kalonzo Musyoka will not be deputy president on 9th of August this year, then take it to a safe bank. Even Raila Amolo Odinga will not be president. Na wanaona wazi ya kuwa katika walotajwa wanaoweza kuwa running mate wa Raila Amolo Odinga ni ndugu gavana Hassan Ali Joho na dada yetu Mama Charity Ngilu. So when there is a fallout, we have a, how we know how to deal with it. But as of now, there is no fallout. The committee has not reported anything. We are waiting for them to conclude their work. Kũrĩ Kalonzo Musyoka gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩa bata tondũ angĩaga gũthurwo ta mũnini wa Odinga ahota gũcoka heho-inĩ ya ũteti ĩrĩa atũire matĩna-inĩ merĩ ma wathani, no ũcio ti ũndũ kũringana na amwe ya atongoria wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo na kinyi. Bata nĩ mũtongoria mũkinyanĩru ũrĩa ũgũteithĩrĩria Raila Odinga gũkahotana. Yani unaenda kufanyia Kalonzo interview awe naibu wa Raila. Tunamwomba party leader wetu asikubali hivi vitisho. Ni vitisho vinaletwa sasa hivi si kwa sababu ya jambo jingine. Watu wanataka position kwa ulazima ya running mate. Hatutakubali ya kwamba kuwe na vyama vingine ama viongozi ambao wako na agenda fiche, agenda ya kuvunja Azimio. Acio angĩ wĩra wao nĩ ũhoro wa itĩ. Gwitũ ndũrĩ ũraigua gũthondeketwo kamĩtĩ ya gũthura nũ gũtuĩka deputy president. Ndũrĩ ũraigua mũndũ erĩtwo andĩke application. Tũrauga ũmwe wacio agoca ũcio nĩke tũgacapoti tondũ ũcio nĩguo wendi wetũ. Kĩrĩa tũrenda nĩ tũthondeke thirikari ĩrĩa yũkĩte. Na o rĩrĩ ũigananu gatagatĩ ka atumia na athuri ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo ithurano-inĩ twerekeire. Atongoria atumia arĩa makoretwo makĩgwetwo maigĩte mwĩhoko wao igũrũ na makoretwo makĩhũrwo njeki nĩ ikundi itiganĩte hamwe nacio ikundi cia atumia na atungatĩri. Niĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũgĩkorwo atĩ mũnini wa rais no akorwo atĩ athurĩte ona gũkorwo nĩ arecirĩria gũthura auge twĩ andũ ana kana atano nĩ areciria, nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ niĩ. Mama Martha Karua tumetoka naye mbali na pia amefanya, hata amejaribu hata kusimama president na agenda ndio tunayoitaka. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩheanĩte tarĩki 16 mweri ũyũ ta mũthenya wa mũthia wa ahũranĩri a gĩturwa gĩa president wa kũneana marĩtwa ma anini ao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Kũngĩ nakuo mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto erĩte arũmĩrĩri ake mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri atĩ matigatũgũgio nĩ mũhuhu wa atĩ angĩgathurwo nĩ gũgakorwo na njama cia ũici wa mĩgũnda makĩria kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Ruto augĩte atĩ mĩhuhu ĩno ĩratambio nĩ ang'ethanĩri ake arĩa matarĩ na mĩbango ya ũkũria ĩrĩa mangĩendera a Kenya. We are going to change the foundation of politics in our nation. It's not going to be about leaders and positions and the power they want to share. It is going to be about the people and their interests and how they want those interests addressed. Serikali ya Kenya Kwanza ikiingia na Ruto ni kiongozi, ati watu watapoteza mashamba yao ama watu watanyang'anywa mashamba yao ama kabila zingine zitafurushwa, wewe koma hiyo porojo yako, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza haina hiyo agenda. Nasikia ati wanajaribu kuwauzia uoga hapa, ati sijui shamba ya nani itaenda wapi. Waambie hawa wajinga waliisha Kenya na waoga waliisha Kenya. Kenya hii ni ya Wakenya wote. Sisi tuliamua kama viongozi wenu, mimi na Musalia, tukaungana na ndugu yetu William Samoei Ruto. It was a positive and conscious daytime decision. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa Wiper maugĩte marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ ũndũ tu wa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, na angĩkorwo kĩama kĩa Wiper gĩtigũkorwo gĩkĩrũmbũiyo wega matigũkorwo na wĩki o tiga kuma thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Makĩaria marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Makueni, atongoria ao maugĩte yuraga ĩkĩaga no nginya Kalonzo atuĩke mũnini wa Odinga, kuona Odinga nĩ eranĩire kũmũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, na nĩ gĩtĩo kĩnene ekire kwehera kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president na kũnyita Odinga mbaru. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa Kenya Martha Karua atinda kanitha-inĩ wa Gatoliki wa St Peters mwena wa Ruai kũrĩa endetie ngumo ya Azimio One Kenya Alliance kũrĩa orĩtie ateti gwĩthemana na irumi hĩndĩ ya gwetha kura. Kama itakuwaje na itakuwaje, tomorrow the sun will rise from the east to the west, na kwamba kila mtu ataenda mahali anaita kwake nyumbani. Wangapi anapokezwa salamu za ndugu Raila? Alikuwa haje hapa. And I've been talking about sacrificial champions, watu ambao kwa tayari, hata wa viongozi ambao mmewaona hapa, ni yupi anaweza kumwondokea mwenzake ndio ashikilie uongozi kwa kipindi fulani, ukijua kwamba Mungu akipenda wewe itakuwa ni zamu yako kesho ama kesho kutwa. Kumbuke, heshima si utumwa. Kila mtu aheshimu mwenzake. Tuulize kura bila kutoa matusi kwa yeyote. Yule atashindwa anastahili kuendelea na heshima, na yule atashinda anastahili kuheshimika na kuendelea kuhudumia Wakenya akiwa ameheshimika. Sisi zote ni watu wa Azimio, na siasa za hapa chini za Ruai watajisort, sababu tutasort. Azimio lazima ipambane na mrengo ule mwingine, na tunaonyesha watu unaweza kuwa mkishindana na muwe mkifanya mambo hiyo yote kwa heshima na kwa amani, na tunawauliza Wakenya tuwe na amani wakati huu wa uchaguzi. Twambe tweherere riboti ciĩgiĩ ũteti. Cukuru wa andũ agima wa Nakase ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Narok ũrakũngũĩra maumĩrĩra ma arutwo kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE. Mũrutwo wa mbere ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na nĩ nyina wa ciana 3 ararĩ na grade ya B, augĩte arethagathaga kũingĩra university athiĩ na mbere na mathomo make. Macio wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Kilomita 3 kuma tauni-inĩ ya Narok nĩ thukuru wa sekondari wa andũ agima wa Nakase ũrĩa thutha wa gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2021 magumanĩte gũkũ gũkũngũĩra pamwe. Cemania na Susan Gacheru mũrutwo ũrĩa ũratongoretie na grade ya B no ona arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 48 na nyina wa ciana 3. Wĩnyibia wake no ta ũrĩa wa mũrutwo agĩtũtarĩria itua rĩa kũingĩra thukuru ona arĩ mũkũrũ. Ndaingĩrire cukuru ĩyo 2019 Na nĩ thutha wa gũkorwo ndĩ mũrwaru. Ndarusire mũthuri wakwa 2017 ngĩkorwo ndĩ depressed mĩaka ta 2 ũguo. Rĩu ndathiĩ counseling ngĩrwo no njĩkire ũndũ ũrĩa nyendete. Na ndarora thĩinĩ wa list ya maũndũ marĩa ndendete, ũmwe wao warĩ gũthoma. Ndarĩkĩtie cukuru 2003 ngĩcokera 2004 na ndiaunire wa gũthomithia. Rĩu rĩrĩa gwatuĩkire njethe ũndũ nyendete, ndaririkanire cukuru na nĩguo ndokire gũkũ na ngĩjoin form 1. Ona gũtuĩka rũkoretwo rũgendo rũritũ rwa kũiganania bamĩrĩ na mathomo, Gacerũ augĩte andũ ma bamĩrĩ na ciana ciake nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makoretwo makĩmũmĩrĩria na kũmũhe hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Tũracindanaga na kairĩtu gakwa ge form 3. Rĩu ndoka na result kakanyonia ciako na nĩ ngakonia ciako na tũgateithania mũno. Thukuru ũyũ ũrĩa ũgomanĩtie andũ na itũmi mwanya mwanya iria ciatũmire matige thukuru kũrĩa mathomagĩra, Kennedy Njũgũna thutha wa kũingatwo kũrĩa athomagĩra nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kĩgeranio-inĩ aranyitire grade ya C+, akiuga thukuru ũyũ ũmũgarũrĩte to mathomo-inĩ no nĩ nginya mwĩcirĩrie. Na gũkũ rĩrĩa ndokire nĩ ndateithĩkire, ndiaingatirwo na ngĩteithio mũno nĩ arimũ akwa. Harĩa ndatuĩkire nĩ ta ndiathire rehab, ndokire gũkũ mangĩndeithia biũ na nginya ngĩgĩa ũngĩ wa mũtũrĩre wa mbere. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ augĩte marĩ na mũigana wa arutwo 50 na maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mwaka wa 2021 nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mabĩaga mũrutwo mweke ũngĩ. We have the adults here, we also have young people that have dropped out of school, and in many occasions they may not have had opportunities to continue with education again, and so we give them the second opportunity here in Nakasi. Thengia na arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ, Moses Majau mũrutwo wa tene thukuru-inĩ ũyũ augĩte acokire kĩrathi gĩa form 2 arĩ na ciana 5 na thutha wa kũrĩkia form 4 rĩu arathomera ũrutani university-inĩ ya Masai Mara. So nikatimiza ile ndoto yangu juu nilikuwa ninapenda masomo. Baada ya kufanya nikapita, nikajiunga na Masai Mara University. Wanafunzi wetu wale ambao ni wanafunzi wazima, kitu ambacho kinatufurahisha na kinatia moyo sana ni kwamba watu ambao kwanza wanajua ile kitu ambao wanafanya na ile kitu ambao wanataka. Ingienda ku encourage mundu uruzete muthuri kana spouse, ndimere there is hope. Na ona muti wa temwo ni uthundukaga ringi na maisha no marituhe na no utigwo wi wika wage njira, no wĩĩte kamũcemanio wĩre atĩ ũcio nĩ gũthiĩ athiĩ na we ndũkũmũhota tondũ nĩ athiĩ atĩ nawe umume thutha. Wamue kũrũgamĩrĩra mũciĩ waku, wamue kũrũgamĩrĩra ciana ciaku. You be the best that you can be to your children. Thukuru ũyũ ũrĩa ũrĩ na mĩaka 14 kuma rĩrĩa wanjĩrĩirio nĩguo ũratongoretie gwĩka wega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya Rũgongo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. They had unprecedented visit. Tukiuma thukuru ũcio wa Nakase gũkinya hau tũkinye reke twamba tũikirie twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria tũcoke tũcokererie na mangĩ marĩa tũrĩ namo. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Nyeri ndamugeithia muno, njĩtagwo Dr. Thuo Mathenge kana mũndũ wa ngũkũ, ndũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa Nyeri County na kĩama gĩa TND, the New Democracy. Gĩcunjĩ kĩa 60 nĩ arĩmi a kahũa thĩinĩ wa Nyeri na ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩ mũrĩmi njorua wa kahũa na kahũa gakendagia kiro ĩmwe ciringi 2000 gapakĩte na ehĩtĩte andũ a Nyeri to mũthura arĩ gavana. O mũrĩmi agĩkinyia kahũa gake factory arĩrĩhagwo kuma ciringi 500 kiro. Ũtonga ũyũ ũtambũrũkia kũrĩ macani, avocado, itũngũrũ, waru, makadamia iria gatagatĩ ka ũrĩmi ũngĩ. Angĩkorwo ũrĩmi nĩ thahabu rĩ, ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩwe ũkũmenyerera mũrĩmi. Eish, umemaliza high school na tunatafuta kole. Kam ni kusho, unataka kuwa the next big thing kwa radio ama TV. Kama hapa. Imagine pia inaofa catering. Niaje wase? Pia kuna driving school. Wa, noma sana. Pia huku kuna cosme what? Cosmetology. Fashion and design. Haiko hapa. Mechanical engineering nini nini au sio? Yes. And of course, IT. Apply now kwa Thika Institute of Business Studies. Au sio wazee? Nĩ wĩriragĩria kwĩgwatĩra mũgũnda mwena ũyũ wa Nakuru ndũkorie rĩngĩ nĩ amu Lesedi Developers Limited tũkũreheire ofa njega bacĩrĩra makĩria ya mũgũnda 50 by 100 arĩguo wĩ ndagĩka 30 tu kuma harĩa Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mũgũnda ũyũ twakũrĩa na bei bacĩrĩra makĩria ya ciringi 299,000 kumagia 350,000. Kwĩgwatĩra mweke ũyũ nĩ raithi mũno nĩ amu ndũ ũrabatara na gũtũtũmĩra SMS ya kiugo Nakuru ũtũme kũrĩ 23934 o rĩngĩ nĩ SMS ya kiugo Nakuru kũrĩ 23934 na ithuĩ tũgũtware harĩa mũgũnda. Ririkana tũthiaga kuma o Monday nginyagia Saturday na service citũ ciothe cikoragwo cikĩrĩ free. Lesedi Developers Limited, securing your future. Where is she? Where is she? Our exotic and exciting fragrances got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. We mwega njĩtagwo Paul Waiganjo gũkũ nĩ Juja Farm Athi kana Ruiru East kũrĩa Brico Homes Limited tũkũreheire project njerũ mũno ĩtagwo Blue Sky Phase 12 broti cirĩ na ready title deeds. Thogora nĩ 485,000 na deposit nĩ 100,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6 na warĩha 50% no wanjie gwaka tondũ maĩ na thitima mathukuru thibitarĩ irĩ o mũgũnda-inĩ onacio barabara no rami irathiĩ na mbere gwĩkĩrwo. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Tũcokererio rĩngĩ thibitarĩ mũnene wa University ya Kenyatta nĩ ũhingũrĩte ceceni ya kũheana ũrigitani wa meciria kũrĩ atumia arĩa magĩra ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũrũnga ũgima wao wa meciria makĩanjĩrĩria thabarĩ yao ya ũreri. Na twarĩa Wanjiru wa mĩtaratara mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũnyihia namba ya aciari atumia arĩa maingahĩrĩrwo nĩ meciria thutha wao kũgĩa ciana. Thibitarĩ mũnene wa University ya Kenyatta ũnyitanĩire na thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra aciari atumia arĩa maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ makĩrũgamĩrĩra atumia arĩa othe mahĩmbĩirie na ũcamba itua rĩa gũkua ciana na gũcirera arĩa thibitarĩ ũyũ ĩrakũngũĩra ĩkiuga kũngũ maitũ na hunyo wake. Na twagĩciria tũke tũma congratulate tũma wish happy Mother's Day na nĩ makena mũno na amwe mena ciana for the first time koguo amwe nĩ mothers for the first time, which is very special. Okay, I felt great. I didn't know this how it feels to be a mom. So amazing. Rĩrĩa atumia matanahĩrwo na ciana harĩ arĩa magũmagĩrwo nĩ mũrimũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria thutha ũcio. Ũthuthuria wa ataaramu ũgima wa meciria wonanĩtie atĩ ti aingĩ ao mamenyaga marĩ na thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩria aingĩ kwĩgera ngero kana arĩa marĩ hakuhĩ nao nĩ ũndũ wa kwaga ũrigitani mũkinyanĩru wa kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, thibitarĩ mũnene wa Yunivasĩtĩ ya Kenyatta nĩ wambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ wateithĩrĩria atumia arĩa magĩra ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo matigekore gĩterengeinĩ kĩa mũrimũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria na njĩra ya gũthagania gĩkundi kĩa arigitani ũgima wa meciria arĩa wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra nĩ matwarana ikinya gwa ikinya na aciari kuma kĩambĩrĩria-inĩ gĩa thabarĩ yao ya ũciari nĩguo kũmenya rĩrĩa mũtumia anyitwo nĩ ndariri cia mũrimũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria na magatangĩkĩra thĩna ũcio ũtanarikĩra. Atumia arĩa maroka maternity macoka makagĩa nayo post, you know, post matern, depression no tũramarora. Twĩna department ya mental health psychiatry, koguo ndagĩtarĩ acio no mokaga kũmarora nĩgetha makamateithia. Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa aciari atumia nĩo manyitagwo nĩ mũrimũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria thutha wa kũgĩa mwana, na thĩna ũyũ kaingĩ nĩ ũtũmaga mũtumia aremwo nĩ kũmatia ngwatanĩro yake na kana gake. Na ũmwe wa mendekithia ma kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ nĩ atumia mwerere mũtugo wa kwĩyaria kaingĩ nĩguo meciria makanyihanyiha. Atumia no ndĩmerie meyũmĩrĩrie, maũndũ nĩ maingĩ mabĩcaga mabamĩrĩ na ngwĩciria atumia nĩ ithuĩ tũkoragwo na mũrigo ũcio, koguo nĩ meyũmĩrĩrie na magerie kwaria, matige kũiga maũndũ ngoro. Akorwo maũndũ nĩ moka bamĩrĩ, maũndũ ma mĩthemba yothe, maũndũ ma ciana, maũndũ ma athuri aitũ, maũndũ maingĩ, magatiga kũiga maũndũ macio ngoro, makaria makarĩria andũ arĩa mangĩmateithia, makarĩria professionals nĩgetha maũndũ macio matiga gũkua mũrigo ũcio mũnene. Oho thibitarĩ ũyũ nĩ ũbangĩte kũhingũra ceceni ĩrĩa atumia mangĩrorwo ndariri ya mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte ta kansa ĩtanaihĩrĩra. Kĩheo kĩa ũgima mwega wa meciria, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno ũrauga nĩguo kĩheo kĩrĩa gĩa bata aciari magĩrĩire kũheo makĩria mĩciĩ-inĩ nĩguo makinyanĩrie mũbango wa ũreri na njĩra ĩgwete. Akenya makinyitanĩra na thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra aciari atumia mũthĩ wa Mother's Day, thibitarĩ mũnene wa KU nĩ woete mweke ũyũ harĩ gũkũngũĩra aciari atumia arĩa makomete thibitarĩ-inĩ ũyũ na gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiyo na njĩra ĩgwete. Wanjirumeta Wacari, Inooro TV, ndĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta University, County ya Nairobi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ndagũthaitha ndũkanacokere maũndũ macio waiga atĩ bamĩrĩ ya mehera nĩega. Riganĩrwo nĩ marĩa mekĩkĩte. Kĩtu kĩrehaga ngũrani thĩinĩ wa ngũkũ tugaga nĩ jinsi. Akorwo nĩ layers yũmbĩtwo ĩ ya kũrekia matumbĩ maingĩ. Ũrenda kũnjĩra nĩ ũkuga kana niĩ nĩ ngũhikania? Ĩĩ, niĩ nĩ nduĩte itua. Nduĩte na ngoro atĩ Purita ndegũkũhikĩra. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Alipita mafilms Kilangwari. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yaani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo thomeire Deacon College.